Ni mundu wetagwo Waithaka wa Jeni. Wapi nduru ya Waithaka wa Jeni wewe? Watu wa Roye, wapi kelele ya Waithaka? Aya, tusikie waya yake. Generali ni Rajigwa. Yako iwe kama na baby top. Mikrofoni yako ndiye kule twarire. Lego thimo era thimegorera ire no njega. Aya. Oya ngoko manyira iguru. Oya ngoko manyira iguru. Na ungana ndu ataraguo ko iguru. Ucio ndarenda Waithaka wa Jeni ire. Guoko na iguru. Guoko na iguru. Wapi kelele ya Waithaka? Aya, Karaiko Master. Tugende na mbere na gucanjamũka Karaiko Master. Tata wekĩrĩte thogithi. Hivi na mwingine wa doare inu inakodika mudie inu inakodika mudie ina mwingine wa doare kauzagira tira iguri inakodika mudie nakondika mudia kanegodiego nakumonya wendo wakwa itona meritanoga ali muthenya juma ndendeciria ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na Jeni ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na Jeni ali muthenya juma ndendeciria ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na Jeni ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na Jeni Waithaka witũ ndiarĩ kĩndũ Waithaka witũ ndiarĩ kĩndũ igana nyagatetaga oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka wanyonera mũirĩtu mũna kamwerũ mũhoreri itu tari inegene ombĩtwo nĩ Ngai akĩendaga igua nĩono gĩkomba na nĩoete gĩtambaya nguo ya mandondo iatũ ciarama mũirĩtu mwega mũno na mũmando ona mwendia ageni etoro agathiũka kĩongo akona wega no thiĩ arĩa othe ũngĩkorwo arĩ marakara reke maringĩre wĩcirie wĩke ũru angĩcoka mũciĩ wĩcirie wĩke ũru angĩcoka mũciĩ irageria kwĩũria gĩtũmi kĩa mwendo ndige na ndirĩ ũndũ ndaremetwo kana kĩũria ndaremwo nĩ gũcokia andũ thiaga nyingi thenema cia wendo na ngugi ciothe tũthiaga nawe ũgũcoka mũciĩ mũirĩtu mwega mũno na mũmando mũno na mwendia ageni etoro agathũka kĩongo akona wega no thiĩ arĩa othe ũngĩkorwo arĩ marakara reke maringĩre ndũgecirie wĩke ũru angĩcoka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru angĩcoka mũciĩ ũyendi wa tene ndũtige kũinama tondũ twacemania na nduma wendi wakwa gũkũ ngũthiĩte gwĩtĩtwo nĩ waura marĩ na njaki mĩarata akwa hakuhĩ marĩ na njaki mĩarata akwa hakuhĩ watigire mano gĩthiũ kĩrika ũkĩndigĩra gekana karutenge karĩraga
takera kirama ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima Bishop Gakugurire kila kiri ngoro ubae kuona kiri gatari ketie muongo Padigire kwano gedio keika ukedigera gekana karusenge karera kakera kirama ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima Padigire kwano gedio keika ukedigera gekana karusenge karera kakera kirama ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima inawe mwendo harusi iwarikia kumuona harusi ona wainuka meciria na iroto ciake itingire kokome arikia kumuona ona wainuka meciria na iroto ciake itingire kokome iwarikia kumuona ona wainuka meciria na iroto ciake itingire kutoririkana mwega aiba mũrango-inĩ ngarĩra na gũcũthĩrĩria mona ĩgũtumbire kwanyu nĩ kũraya mwendwa ũgĩka atĩa omagayo mwendwa wakwa igana wakwa omagayo mwendwa wakwa igana wakwa Oronde ora kwahoteka mwendwa ũtukũ tuĩke mũthenya tukegũĩmbĩrie mwendwa kanagĩria omagayo mwendwa wakwa ikwenda gwakwa omagayo mwendwa wakwa ikwenda gwakwa Paul ndirenda kũrorwo video ya Bazoo wakamema kayo kamwe gitugithie na mbere na gucanjamuka na muira giteo igukunywa kidogo Maono Lands Limited nigetha tukorwo tukihinga kinywa waira tutuhecie maono ndagika imwe nigetha tutinirwo giteo radio gwekanegana na rĩera-inĩ andũ muriega mĩgũnda Wakĩrumba ndĩna vice chairman wakwa hana nĩwe Babent. Yes. Na nĩ hĩndĩ ndanagweta namba ega nĩwe ndĩrenda tũgeithie